Thutha minista wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen kuga ekinaĩ mahũrwo rithathi. Na tumeambia polisi mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi. Mtu yoyote. Miario ĩrĩa yekerirwo ritũ nĩ munene wa mbirarũ ciothe cia ugitiri President William Ruto akiuga mũndũ wothe ũratharĩkĩra ceceni ya borithi kũhũrwo rithathi ya kũgũrũ. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu aende hospitali akienda kotini. Murkomen augĩte nĩguo borithi mahũthĩre hinya mũkĩrĩku kana mũcinga wao kũratha no nginya ĩkorwo ĩrĩ rungu rwa mĩtaratara na mawatho ma kũhũthĩra mũcinga. Hinya mũkĩrĩku ndũbatiĩ kũhũthĩka arĩ ta njĩra ya ihera rĩa gĩkuũ. Borithi ndabatiĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrĩku angĩkorwo mwĩkũĩrwo arĩ moko-inĩ make. Na oho borithi ndabatiĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrĩku ũrĩa ũkĩrĩte mĩhaka na meciria-inĩ make. Matter now, which has attracted a lot of public discourse in the recent past, especially after my visit to Dagoretti and Kikuyu police station. I thought it was necessary to put these policy directives in paper so that I can be held to account by the people of Kenya. Haria borithi aremererwo na gũkĩrio hinya, borithi ndabatiĩ kũhũthĩra mũcinga wake kũnina kana kũguraria mũndũ. Na kũngĩkinyanĩria nĩ aratha mũndũ abatiĩ kũheo motungata ma hi na hi kĩronda-inĩ kĩu. Na oho kũmenyithia rũhonge rwa kũramata mĩtugo ya borithi rwa IPOA. Morning I have dispatched the policy to the IG and it will be shared to the public, giving various recommendations on how they can be able to use force, when they can use force, what is the prevailing legal framework. Igũrũ waguo borithi mathĩtwo kũhe ũgitĩri arũrũngani arĩa maratabania mĩrũrũngano ya thayũ na ho kũmagitĩra kumana na gũtharĩkĩrwo nĩ mĩitũ kana ekinaĩ. Ona gũtuĩka borithi no mahetwo wĩyathi wa kwĩgitĩra na njĩra ĩrĩa mangĩhota kumana na gũtharĩkĩrwo nĩ arũrũngani harĩa mabatiĩ kũrora mĩtugo ya arũrũngani na gĩkĩro kĩa ũregani wao na ho ciĩko o ciothe iria iraiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. The only prevailing policy directive on use of force and use of firearm by police officers to either protect themselves and protect members of public and also when dealing with and apprehending criminals. Tire mwe mere kana matatũ mawatho maya maheanagwo na magakundio rangi iratathi-inĩ na ona rangi ũtarĩ ũroma borithi makamagarara na aingĩ ao gũtirĩ kũnene matwarĩtwo. Maitho mothe rĩu makĩerekerio kũrĩ rũhonge rwa borithi kana nĩ magũtĩa mawatho maya ma mũnene wao. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.